Aya, good. Tugathi na mbere na ndereti ya kwigitira kumana na homa ya COVID-19. Studio twina Sam Gachao ni afitha wa ugima wa mwiri kuma kuria kwa Mutharaba Mutune ni kuo gwitagwo Red Cross. Na aria munjiraga twikire tu jacket twa mang'ere niko ga corona Gachao ekirite kamang'ere kandikitwo Kenya Red Cross atiandikitwo ndungi koguo aria mugiritanagia tumang'ere na maundu mangi Gachao kandikitwo Kenya Red Cross. He mundu rajuria atiriri kuingira guku kwanyu kuruta wira ri kuingira gwa Kenya Red Cross. Mutharaba Mutune kana niguo gwikaine ta Red Cross na githungu. Muno turuta wira na andu aria twitaga volunteers na niguo tuwikaine. Ungienda kuingira thie branch ire hakuhi nawe na ni uguheo mawaidha zaidi uri ukwiregister. Volunteers ni kuga atia? Volunteer ni takuga ni andu a wirutiri ni uturuta wira na yes. Ni wirutire? Ni wirutire, yes. Utakurora riwa utagucuthiriria kana he kindu gioka muhuko. Nima. Haya. Corona uyu ri thegia ya mundu kurwara ri eri murimu gwo mwanya na mundu gutwara ukeheri-ini ri hari no ndungi uratwika hari no ndungi ureka kuri andu nima hena guo na nguga kire ona ni kirarirwo kiria kira affect andu aingi muno ni kindu twitaga stigma na githungu na andu gukorwo na mental issues tari angikoo ndi family ni ndi naguo njuge kwa muhiano ugakora andu ni marahe stigma ni matirenda ku associate na gukorwo hakuhi nani na ugakora undu ucio ni uratuma nginya meciria makwa makorwo matari stable ona hanini ugakora nginya family yakwa ni teraigwo kando tukiragwo andu aria ni akiri na ringi ni kahoma tukageka ati ni kahoma ga kawaida no ni turageria kuga riu ni macio maundu maria maraumira kuringana na uria corona ireka ati irathie giuka na ni wega umenye uhore tugire menya ma iria iho ya corona na ngikorwo ni urona mundu ena corona na ni uraigwa ni affected hena bogi hura tare witu no uhure 1199 iyo ni ya Mutharaba Mutune ni kuheo utaro uria wagiriire no uhure *719# ni kuhona mawaidha maria meho kuringana na maundu ma corona niguo corona umenyo mbere ya mundu na area toll free ni 0800721316 nima hena riri ndika undu cio ni mukurora gitangiko kia meciria nundu wa coronavirus andu gwithumbuka ukaigua tho ukarigwo ni nako riu biacara ni ihingirwo ciana ni cinukire no na thina ucio wiho meciria-ini na ngoro-ini citu nima undu ucio ni turarora na nikio turauga ungihura namba iyo kwaje ndauga 1199 ani ugukora andu aria twitaga atarani niguo uheo maitha maria magiriire niguo ndukagia na meciria mangi tariu andu ni mareciria irio tukuruta fithi cukuru cia coko tukuruta koguo he bata hure niguo uheo maitha maria magiriire no ugaidwo ni ataramu aria meho niguo ndimu heno ndu iragitira heno ndu ngika ndimu ta mundu rori uguo ndimu reke njuge irio reke njaririe horo wa irio niguo kuma nyama nginya icio ta ndimu undu wa mbere nyama ririkana turauga murimo ngicokana haria thutha ngianjiriria ni njugire murimo umanire na Wuhan itura ritagwo Wuhan na werekanire umire na irio iria twitaga seafood kana irio cia mai-ini koguo uria wa bata muno haha turauga oko ni nyama wagura miruge irugike fiu ti uria twikira ukaruta na ukariki uhoro ucio reke nyama irugike wega undu ucio ngi andu ni maroria essential oils garlic ndimo reke njuge gutiri no thuthuria mweke uronania ni cirahonia koguo ndikwenda kuga kiugo arafu gikorwo andu megutumira ugu koguo he bata oya maundu maria meri turauga withambe moko either na mai maratherera na thabuni kana utumire sanitizer niguo na riri ti nda ria kunyua exactly ati muthia ru ndachi muri andu 20 hau mota kurorania mutingimenya kuri ukuma na uke kurinyu ni ndona mundu gwitwo Sami Gunya githeka muno Sami Gunya rogo rakenirio ni governor Mutua kuga ati homa ino ndiracagura muthini kana gitonga na wanyitwo ni urathondekerwo guku Kenya tondu tire ndege cia gutwara nja ya bururi uyu koguo ni ithuothe
tũigua ũrĩa tũratarwo nĩ ataramu arĩa tũrare studio ta Sam Gacau wa kuma kwa Red Cross. He mũndũ anjĩra wĩ wakwa ngũgeithie mũno etagwo Steve Touch kuma Gĩthumu. Nĩndamũgeithia pia. Hajĩra wĩ wa Gĩthumu kũrĩa nĩ Mũrang'a nĩ Mũrang'a. Haya toria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ iratũ nacio twĩke atĩa tondũ tũkĩrangaga kila mahali twacoka tũkainũka na iratũ mũciĩ. Haya he kaũndũ itekũrĩkĩtie thĩinĩ wa prevention kana wĩgitĩri. Gweta Ririkana o mũthenya tũkĩruta wĩra nĩ tũhutanagia na indo nyingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkinya mũciĩ na nĩ ũraririkana thaa ici twĩna ciana ciumĩte cukuru, we wakinya wĩthambe moko, indo iria uma nacio ciothe ruta iga keheri-inĩ, reke cithambio nĩguo tũgitĩre angĩkorwo nĩ ũkũmĩoete njĩra-inĩ nĩ gũkorwo yekate yathambio tondũ nĩ ĩroragwo nĩ thabuni. Exactly. No nyende warĩria andũ a nduthi tondũ ti othe no aingĩ ao andũ a nduthi he cameraman witũ kwaragia nake wĩtagwo Jimmy aingĩ nĩ marahuthia ũndũ ũyũ egũkua andũ atatũ nduthi-inĩ egũthiĩ kila mahali ona matirĩ na shughuli atĩ ona gwĩka atĩ moko gũtũratinda matirĩ na ũhoro wa andũ acio a nduthi na nĩ nduthi nĩ nyingĩ mũno Kenya koguo mũrimũ ũngĩtua gũtamba ũngĩtamba ta cio. Niĩ ngũmera ũũ ririkana waga kwĩgitĩra ũraga kũgitĩra family yaku na ũraga kũgitĩra mũndũ ũcio ũngĩ nawe mwenyewe ndũregitĩra. Koguo tugire ignorance has no defense. Tũririkane gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo corona tire turaugaga ndĩrĩ Kenya thaa ici ĩ Kenya na ũrĩa tuuga ĩna science ĩna dalili iria cironekana na he bata wĩgitĩre nĩguo ũgitĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũgitĩre family yaku na we wenyewe wĩgitĩre. Good. He kũrĩa tuthiaga kwenjwo Kĩnyũthi na harĩ ngari citũ kuaga cia matatũ kũu nakuo onakuo ũngĩmera atĩa matatũ-inĩ Kĩnyũthi ona thoko yani gũtirĩ handũ mũrimũ ũtangĩũka nĩtikuo. Ngũmera atĩrĩrĩ nĩ tũraheirwo direction kana nĩ tũraheirwo mũtaratara ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo atĩ ũkĩingĩra ngari nĩ makorwo na sanitizer ũndũ wa mbere tũgĩthiĩ geria kũiga mwanya gatagatĩ gaku na mũndũ ũcio ũngĩ ũgĩkorora kana ũgĩathimũra oya tissue ĩrĩa twĩtaga disposable kana iria warĩkia nĩ gũte ũteaga nyita ũguo nĩguo ũcinizĩre kana ũkororere hau warĩkia mĩkũnje ũmĩte handũ harĩa hagĩrĩire ta dustbin-inĩ kana iria harĩa tuikagia gĩko na ti harĩa tuikagia indo cia ta irio ni dustbin ĩrĩa ĩrakunĩkwo na mũndũ amenya wekũwa wĩna guo ehera harĩ andũ wĩige keheri-inĩ na wĩtane. Very true. Mũndũ no ete Red Cross no wĩtane maũndũ marĩa turauga ũrĩa ndauga no ũhũre namba ĩyo ya 1199 hena mawaitha maingĩ ũkũheo nĩ ũkũheo angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna dalili nĩ ũkũheo ũrĩa ũgwĩka hau hangĩ no ũrĩa wauga ũngĩigua ndũraigua mwĩrĩ waku wĩ mwega na nĩ ũrakorora nĩ ũraigua wĩna rugarĩ wa mwĩrĩ wĩige keheri-inĩ kana ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe. Thengiũ nĩ watara mũndũ ha ũranjĩra atĩrĩrĩ Kamau, good morning, niko na dry cough na kichwa inaniuma sana thiĩ thibitarĩ ũrorwo. Nĩ arakorora dry cough na nĩ araturwo nĩ mũtwe mũno. Atĩ can one be tested on request despite not having symptoms? Mũndũ nĩ kũrĩ andũ arĩa tugaga nĩ metwaraga tondũ ririkana atarĩ mũrwaru etware thibitarĩ. Ririkana mũrimũ ũyũ wa corona ngĩanji nĩ ngugĩte no ũke wĩ mũhũthũ kana mild reke nduge tũbeme kiugo ũhũthũ no ũke wĩ mild kana ũkorwo ũke wĩ mũritũ kana severe. Koguo rĩmwe ũkĩanjĩrĩria ndũkoragwo na iria twĩtaga signs kana dalili koguo nditũ koguo he bata angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna bata wa gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũkũheo ũtungatĩri. Haya, good. Atĩ tondũ ndwaraga ũtwaraga kĩ we andĩka message wegega nyone nĩ kĩ gĩkĩ ũrauga ũtwaraga ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo na allergy kwĩ andũ makoragwo na allergy cia nginya mathabuni na kĩ gĩothe rĩu ũyũ gũciaroria mũndũ wa allergy angĩka atĩa? Haya nĩ ngwenda gũcokera signs kana dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ cihanaine mũno na homa ĩrĩa tũkoragwo nayo no ũgakora nĩ turauga wĩna nĩ ũrakorora na nĩ gĩkororo kĩũmũ nĩ wĩna rugarĩ wa mwĩrĩ na nĩ ũraigua ta ũranyitana mahũri maku matirahuhia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa mbere ũgwĩka
tondu tutingĩkũrora ũguo tuge we nĩ homa wĩnayo rĩ thiĩ thibitarĩ hau nĩ ũgwĩkĩrwo ithimi nĩcio ũkũheo direction kana nĩ ũkũheo kuma hau gwĩka atĩa nĩguo ũthondekwo. Arĩa mekuo na mũndũ ũcio megwĩka atĩa tũtare hau? Okay, he bata kĩndũ twĩta personal safety na personal hygiene kana kwĩgitĩra we mwenyewe. Ũndũ wa mbere iga distance kana mwanya wa mita 1. Ũndũ wa kerĩ ĩra andũ arĩa me hakuhĩ nawe magĩkorora magĩathimũra magerie gũtũmĩra gacibu kana tissue icio tũrauga cia gũte ukegitira kana ukondo ukihota guheria rero advice ugeke kwathira kigokora kwathira kigokora. Good. Aya he mundu gwa tacokera inamba icio ringi icio mwaheana niko cicokera na gucicokera twauga no hena ya Ministry ya Ugima wa Mwiri ni *71 hash na *719 hash no horege 0800 712 316 na no hure ya Red Cross 1199. Good. Nere ya toro free 0800721316. Thank you muno. Mundu rori uhoro wa becha nikio tureri ututhire M-Pesa. Tutikanyite becha muno na moko. Tureri tuthire M-Pesa na Safaricom marauga ni free ni ngiri imwega ni iguru wa ngiri imwe gwiciona niguo ndironire ndi wa charge ndi wa ngiri imwe ya koguo ko ni tigiti ndigociria hari kundu tigiti ukirite ngiri Kenya ni hari kundu no anga hikore no anga mugithine hi kana mundu agithi kure no goko goku hakuhiri kuma Nairobi guthie Murang'a ri no urihe na M-Pesa tigiti magana meri kuma Nairobi guthie Nyeri rege ne 250 no urihe na M-Pesa guthie na Ikuru goko gokuireke tuhote na twitikire tuhuthire M-Pesa. Safaricom ona maraugire the wa ciringi ngiri imwe ni free. Mundu thukuru cihetwo kiumia giki giothe cikorwo ikihinga koguo ndeciria thukuru iria citari irahinga hari uria metereire no mahetwo kiumia giki giothe universities colleges gwikinya Friday thukuru cia primary na secondary mareretwo gwikinya umuthi makorwo mahingite ni mundu urariboti ati he kundona ciana cie cukuru ngwiciria ni tondu ihinda riria marahetwo ria kiumia giki giothe ukorwo ariona nafathi ya kuhinga thirikari ni rekiraga ni gwika gwi fio tondu nona thukuru ini kuria na andu aingi na ni turero tuige mwanya gatagati gaitu nake na ningi wi mucii ni muno ni ukuhota no kura maruga ni turacereirwo muno maundu macio tungekete January twaigwa corona China kana gweterera ni gutumira musemo kana data proverb ya githungu yuga better late than never ni turoira makinya maria magirire mahoya ni megututeithia mahoya ni mega tondu kuri andu hindi iria maingira etagwa divine intervention kana hindi maingira thiini wa kiroho ni maigua ngoro cia horera na nie nguga faith ya mundu ndingingirira hau aiko wina witikio waku thie na witikio waku niguo haya ni thibitari iriku ungiuga muthemba cire na iraga chawa tuna ni thibitari ta iriku uguo cigite special wards ni undu wa COVID-19 o ni karago warwathia gucokeria karago atirire o county ni heanite uhoro kuria mena thibitari iria maratenga no nemo ni gucimenya ciothe no ngiuga ta haha Nairobi ni tuyo uhoro wa Mbagathi ni tuyo uhoro wa Kenyatta na ingi ciikuo koguo ni wega umenye county-ini yaku ri ni riku matengete kado na ngwiciria o thirikari ya county ina handu haria matengete niguo haya Kamau uyu ti ukoroku wa besha ikundi cia jiweze ciraugire thoko no ira diranyito ria urenda kuga korona andike message yo ringi mundu agikorora rukungu undu mwe na ruhu no korwo murimu uroka na ruhu ongeri muru ti ruhu uru urarehe murimu tungicokera hau Kamau uria wauga murimu tuuga urareho na njira igiri iria cioikaine thaa ici tondu thuthuria no uragikwo iria turauga ni gwathimura ugatuma cebe icio cia mai cikagwatio cio kana iria tutana githungu droplet infection Odo wa kere ni kuhutania na surface kana na mundu. Haya reke turekie. Thiko ici 14 ni ciakeirero.
14 days. Within thikũ ici 14 rĩ ũrakora mũndũ angĩkorwo wĩna ndariri ndũrarĩ na ndariri nĩ kwĩyumia na ũririkane tugire mũrimũ ũreyonania maita merĩ no ũke wĩ mild kana mũhũthũ kana ũke wĩ mũritũ nĩguo severe. Thutha wa thikũ ici 14 rĩ angĩkorwo nĩ ũkũdevelop rĩ nĩ ũkũhota gũtangĩkĩrwo narua nĩ ũkũgirĩrĩria kũgwatia mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ ta wĩgitĩri kumana we wĩgitĩre na ũgitĩre ũcio mũndũ. Good, tũrekie atĩrĩ nĩkĩ inyuĩ andũ a Red Cross mũtirĩ guoya mwĩtagwo kũndũ kwĩna mogwati ũkona nĩ mũthire kuo kũndũ kũrahĩa nĩ mũthire kũndũ andũ makuĩtire nĩ mũrathi mũkĩmoyaga kamũtũrĩ-inĩ twate andũ aya nguga ndĩ mũndũ na njuge tugaga we are always there. Ũyũ nĩyo value preposition. Always there. Always there. Gwĩkwega kana gwĩkũru we are always there. Trending yo rekere kari muno tondu nyona ni muthi mukoya keiba mutina guya mutiretigera ni wirutiri uyu tuira wa kurutwo ni mundu na ngoro huthu wa ngoro huthu ko roho ngumu na nduka rorerio mathaa ndugeterere mishara no korwo wina ngoro ya guteithia nego toti andũ othe me ngoro ĩyo ya gũteithia ndenda uge ũhoro na ngĩkũhe kaũndũ ũraigua ũtaugĩte ndagĩka igĩrĩ nĩ ciaku Sam Gacaũ wĩra mwĩroreri wa Inooro TV. Thengio Kamau niĩ ngĩenda kũrĩkia nguga maũndũ maya nĩ ndakena mũno nĩ gũtwĩta gũkũ kwa Inooro tũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na nĩ njũĩ ataaramu angĩ nĩ megũka na no megũthiĩ na mbere kũheana ũhoro we waigua ũhoro ũyũ kinyĩria ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ririkana ũgima waku wa mwĩrĩ wanjagia nawe wĩthambe moko iga distance ĩrĩa tũrerwo geria kũgĩa na ũhoro ũrĩa wagĩrĩire as much as possible. Ũrĩa ndauga rĩngĩ asanti sana. Nĩguo thank you. Na mũrimũ nĩ ũrahonwo. Mũrimũ nĩ ũrahonwo. Good. Nĩ mũndũ woria kana COVID-19 nĩ ĩrahonwo kana mũndũ wagĩa no kwambata. Mũrimũ nĩ ũrahonwo. Thank you mũno. Sam Gacaũ. Asante. Ũcio nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kuma gwa Kenya Red Cross etagwo Sam Gacaũ na kwao nĩ Gĩthumu Murang'a County. Reke tukinye nderetio hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji atwarithie na mbere ũhoro wĩgiĩ njanjo na magũkorwo na Dr. Moses Mwangi onake na wa kuma kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire biũ mũno nĩ mehemehe. Thirikari ĩno twĩnayo rĩ